Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Kwĩna rumors cikoretwo cigĩthiĩ na mbere atĩ Honorable Kate Warũgũrũ nake nĩ gũthiĩ athiĩte mwena wa UDA aumĩte mwena wa DCP. Ũhoro ũyũ wa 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 ũhoro ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Kate Warũgũrũ, mũndũ ũrĩa arĩtie nĩ The Don. The Don nĩ akoragwo akoragwo mwena wa thirikari na The Don nĩ athire thĩinĩ wa page yake andĩka ũũ: my ex prayer partner Honorable Kate Warũgũrũ bado huwa na kuombea ni vizuri, maombi inafanya kazi, rudi nyumbani kabisa, tuendelee na maombi. The Don thĩinĩ wa post ĩno ageria kuonania atĩrĩrĩ, Kate Warũgũrũ nĩ ta acokete mwena wa Ruto, no Kate Warũgũrũ ndarĩ araria, ndarĩ aratangatha. Kwĩna rumors ingĩ cikoretwo cigĩthiĩ na mbere atĩ deputy party wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala nĩ kuma aumĩte mwena wa Rigathĩ wa Gachagua arorete mwena wa UDA. Icio nĩ rumors iria cirathiĩ na mbere. The big question I'm asking myself nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere kũrĩa kĩama-inĩ kĩa DCP? Remember, we are in the transfer window. Haha gĩthurano gĩothe gĩgũkuhĩrĩria nĩ gũkoragwo na transfer window. Andũ nĩ magũragwo, arĩa maragũrĩka magathiĩ na arĩa mataragũrĩka magakorwo na mwerekeo wao na maka remain handũ hamwe. Now guys, angĩkorwo nĩma a Kate Warũgũrũ nĩ gũthiĩ marathiĩ, a Cleophas Malala nĩ gũthiĩ marathiĩ, ũrĩa ingiuga, let them go, igetha Rigathĩ wa Gachagua ahote gũ strategize na ahote kũmenya nũ naũ e thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP. Remember, Ruto plan ĩrĩa enayo namba ĩmwe nĩ kũgũra andũ arĩa me mwena wa Rigathĩ wa Gachagua. Kũmagũra arenda kũmagũra nĩkĩ? Ĩgetha kũ weaken Rigathĩ wa Gachagua na ĩgetha kũ weaken DCP party. Remember, must go nĩ ahotete kũnina ODM. Ĩ nĩ mũronire hingo ĩno Oburu Odinga mararĩ kũrĩa kũrĩa Kibra. Is it Jacaranda? Kĩharo gĩa Jacaranda Kibra kana mararĩ kĩharo-inĩ kĩrĩkũ? Nĩ wonire ũrĩa araragia ona ti ta aremenya. ODM is finished. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩama kĩrĩa kĩnene and must go nĩ ahotete gũkĩnina. ODM nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ gaburi-inĩ tondũ nĩ ahotete kũgayania kwĩna ODM ya Babu Owino na kwĩna ODM ĩno ĩngĩ. Na Oburu Odinga ona ũrĩa aragia ti ta aremenya. You all saw the videos iria cikoretwo cigĩthiĩ gũkũ nenda-inĩ. And we all concluded from that meeting kana ũndũ ũcio warĩ ho, ODM is dead courtesy of must go. Now, Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũkĩte na hinya mũnene mũno. Na Rigathĩ wa Gachagua DCP ĩno kinara nĩ onete nĩ gũkorwo na hinya mũingĩ mũno na ĩgũkorwo gĩ kĩama na ĩgũkorwo gĩ kĩama kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. So what is he trying to do? Agathiĩ aka entice andũ arĩa magerie kuma mwena wa Rigathĩ wa Gachagua ĩgetha a weaken Rigathĩ wa Gachagua. Okay? Arenda kũ weaken Rigathĩ wa Gachagua through gwĩta andũ arĩa thĩinĩ wa mwena wake. Okay? He's trying to weaken Riggy G. Still, marenda ma weaken Riggy G igetha still andũ arĩa mena thĩinĩ wa United Opposition mone Riggy G nĩ arorĩrwo nao mamũrĩre. Remember, nĩ mago kwĩna andũ amwe a ODM arĩa me mwena wa Ruto nĩ meraga mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka, Kalonzo no tũkũnyite mbaru no rĩrĩ ũngĩtigana na no tondũ wĩna Rigathĩ wa Gachagua thaa ici tũtingĩkũnyita mbaru, no watigana na Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũgakũnyita mbaru ithuĩ maheni. So the main thing is to weaken Rigathi wa Gachagua na kwenda kuonia andũ arĩa mena me thĩinĩ wa net opposition atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua ĩ, andũ nĩ kũmũrĩra maramũrĩra. Okay, but still remember, ũngĩrora andũ arĩa maumĩte mwena wa Rigathi wa Gachagua, mũndũ ta Koimbũri, does he have any impact? Any impact ĩrĩa yothe enayo? Nope. Andũ arĩa off late mauga atĩ maumĩte UDA makaingĩra mwena ũyũ ũngĩ, do they have any impact? Ona mwena wa Ruto ĩ, nĩ megũkorwo na any impact? No, they won't have any impact. In fact, mwena wa Ruto arehe andũ aingĩ matarĩ na maana, yani arakoragwo mwena wake andũ aingĩ matarĩ na maana. In DCP Rigathi wa Gachagua, ona andũ arĩa megũthiĩ mathiĩ, abatiĩ gũkorwo na andũ anini arĩa loyal like Methu, a very loyal person na mũndũ ũngĩtegemera, like Nyuto, like women rep wa Murang'a etagwo Njeri, like mũndũ ta Karũngũ Thang'wa. Arenda fighters no ti guoya. DCP ĩrenda andũ mena hinya no ti guoya. Reke iguoya cithiĩ. But still hangĩkorwo hena kaũndũ karathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa DCP, ĩ kaũndũ kangĩkorwo keho katũma andũ maume kuo, Rigathi wa Gachagua nĩ abatiĩ kũrora kaũndũ kau na arekebishe tene nĩ tene. Hangĩkorwo hena kaũndũ keho hihi gakorwo gatirathiĩ wega thĩinĩ wa DCP, nĩ arekebishe. Hangĩkorwo hena kaũndũ ta kau keho gatarathiĩ wega, nĩ arekebishe. No angĩkorwo andũ aya nĩ kũgũrwo maragũrwo, angĩkorwo andũ aya nĩ gũthiĩ atĩ maronio mbia magathiĩ, let them go, let them go, because wave ĩrĩa ĩroka mwaka wa 2027 nĩ wave ĩngĩ nditũ mũno. People are not following leaders as we speak. Kwĩna maũndũ mararĩrio gũkũ nenda-inĩ, MP nĩ kĩekĩte, andũ kuma sehemu fulani nĩ kĩ mekĩte, nĩkĩ mũtatũrutagĩra wĩra. It's about that. It's not that ati mwathi kwĩ Ruto, ati kura cigũthiĩ kwĩ Ruto. In fact, ũngĩra thĩinĩ wa Mount Kenya region, andũ aingĩ a kura matirenda Ruto ndagĩka ona ĩmwe. Not only in Mount Kenya region, the whole of Kenya at large. Matirenda Ruto. Yeah, mekatana na yeye. So even buying these leaders, it's nothing. Remember, andũ aya aingĩ maragũrwo nĩ kwĩnina mareinina politically. Example, if Malala tries to go mwena wa Rigathi wa Gachagua, ekwĩnina politically na njĩra nene mũno. It's rather auge nĩ ma DCP aingĩre mwena wa Natembeya rather than kuma DCP aingĩre mwena wa thirikari ĩno, because he will finish himself, and that's how things are, ladies and gentlemen. So Rigathi, angĩkorwo mũndũ nĩ gũthiĩ arathiĩ nĩ kũgũrwo, let them go. Angĩkorwo hena gathĩna keho, please sort that issue. DCP nĩ nene mũno, and that's why must go is worried. Nĩ ona DCP nĩ gũkorwo na ũritũ mũnene mũno, nĩ gũkorwo na hinya mũingĩ mũno, and that's why arageria kũkũ weaken, kũgũra andũ, tondũ already nĩ ODM. Kĩama kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩkorwo na ũritũ mũnene mũno nĩ kĩama kĩa DCP, tondũ nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa ũkoragwo naguo Rigathi wa Gachagua. So worry not, acio mathiĩ kwĩna angĩ megũka. Ũguo nĩguo kũrĩ, ũguo nĩguo podcast. Moni manyu marĩkũ inyuĩ mũrona atĩa? Thank you, God bless you.